Muingi wa itura ria Musa Gitau Gikambura Kikuyu marokire gutharikira biacara imwe ya kirabu na gugithukangia na kumomora makimenereria wendia wa njohi cia ndugugio. Tiga irabu ici ci haha Musa ri na tukwatona iria cikabeire ndio njohi njoru ona cio cieherio kunya kutoka asubuhi mpaka jioni wanakunywanga. Kwa hivyo wanawake wanawachiliwa watoto, wanaume malipotelea kwa pombe. Mekete makiruta mathuguta mao thutha wa mwanake umwe gukua thutha wa guthecwo na kahiu ni muruna wake uria maranyuaga hamwe kirabu-ini giki agikinyithia atandatu aria makuite ni mathina makuruhanite na unyui mukiruku wa njohi. Ni yako arahoreirwo arathecero ni kahiu haria maumete kirabu giki getagwo Sky Sana na twakirega view na tutikenda gukiona hari gitondu ciana citu cirakwira haha brother akwerega ningi guthecero ningi haha na kahiu no ndakuire cousin yakwa ni arakuire mwana itu akwa akwa njohi ya Sky Sana ni twamerega. MCA wa wodi ya Karai Samuel Icembe endekithitie bodi iria ithurimaga na iheanaga marua ma biacara cia kwendia njohi icenjio na marua ma irabu guteanirio niguo ithurimwo weru. Coka bunge ni tuguthi ku review na turanie ona thutha wa gwika maundu macio mothe njohi iyo ndiathirire na tugucoka bunge na ni tuguthi guthondeka watho wa mothe aria mahetwo marua ma irabu citeanirio na tuke tuikare thi na ikari ai matura maige irabu iria cirendia kana andu aria mararuta wira ucio mwaganu matikaheo marua ringi. Oho marenda honge iria ithurimaga wagiriru wa indo iria ciendagirio muingi kuingirira niguo gutigirira njohi iria irendio irabu-ini ni nginyaniru cia kunyuo iteguthukira cihuthiri. Bodi iria rugamirire rika thiini wa county government ya Kiambu ikorwo ikibunjwo na nigetha tugie na bodi njeru iria ikuhota kugia no uthurimi mweru wa marua maria makoretwo makiheanwo thiini wa county tondu maheaga irabu cigakorwo igikiria nginya mathaa na ni makoretwo makiendia njohi njoru thiini wa baici ciguku. Muingi matura-ini mehitite kuhurana na wendia na uhuthiri wa njohi mukiruku makienda mbu yao eiguo na mateithio riri manjiriirie kuoya watho na hinya wao moko-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Musa Gitau Gikambura Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.